So, Wakenya wenzangu, sikiza hii. Jana huyu mjamaa anaitwa George alibeba bibi yake na akampeleka kule Kiambu Level 5 Hospital. George alimpeleka bibi yake pale kwa sababu walikuwa wanapata mtoto. Na akaacha bibi yake pale, kwanza akarudi. Alafu akapigia bibi yake, akampigia simu kumwambia ni tumepewa mtoto, a bouncing baby boy. Na akamuuliza, "Oh, wow." Sasa George akatoka huko mbio akakuja. Wakiwa hapo wanaongea, anamwambia, "Ya mimi niliona we now have a baby boy." Lakini akaacha bibi yake akaenda kuchange mtoto diaper. Akaja akamwambia, "George, I'm shocked. Mimi niliambiwa mtoto wetu ni a baby boy, but mimi nimepata msichana." The baby is a girl. Kuangalia file zinasema it's a baby boy. Ile tag mtoto amewekwa hapa ni ya blue, showing it's a baby boy. Kufikia saa hizi hospitali ya Kiambu Level 5 haijapeana statement, official statement, lakini George anasema wanamzungusha. Yeye anasema anataka justice kwa sababu yeye ako na imani, na bibi yake anasema mimi mara ya kwanza I saw a baby boy, na hata daktari waliandika kwa file it's a baby boy, hata tag inasema it's a baby boy. How comes it's a girl? Sasa George amekaa hapo amechanganyikiwa. Sorry kwa wale ambao hawasikii lugha ya Kikuyu, lakini sikiza hii video ya George. Niĩ ndĩrarehire mũtumia kwa marĩ twarĩ George Maura. Niĩ ndĩrarehire mũtumia mũthenya wa ira mathaa ma thaa 2 aheo mwana, na araheo mwana na ahũrĩra thimũ aranjĩra nĩ aheo mwana na aheo mwana wa kahĩĩ. Niĩ ndĩrakiuma haha ndĩragĩthiĩ ndĩrakora nĩ magĩcenjio kũrĩa labor room, rĩu nĩ marehwo gũkũ kĩanda nĩgetha magacurũkiwe. Ndĩramũria o rĩngĩ kana ũrĩ guo njĩrire nĩguo, aranjĩra ona thoma tagi ĩno nĩ ũkũmenya ũrĩa kũrĩ. Na nĩma ndĩrona yandĩkĩtwo Mĩrũ, no ndĩramũria na date ĩno 27 nĩ yauma kũ. Aya, tũragĩtiganĩrĩra hau. Arathi gũcenjia mwana diaper thaa 8. Kũmũcenjia arakora ũrĩa kuonete tiguo, akoraga kairĩtu. Arahũrĩra thimũ aranjĩra ũrĩa ngũkwĩrĩte niĩ ndakora tiguo nyingĩ, tondũ ũrĩa nguonete arĩ ndagĩtarĩ na ndamwĩra nĩ kahĩĩ, niĩ ndakora nyingĩ nĩ kairĩtu, ndarigwo nĩ atĩa. Niĩ ndĩroka tũrathiĩ kũu, ndĩrathiĩ hau ha mũndũ wa reception, ndĩramũria anjerethere tagi ici, na aranjerethera wega. Aranjĩra tagi ya blue ĩkĩragwo twana twa kahĩĩ, na ya pink ĩkagĩrwo twana twa tũirĩtu. Ndĩramũria atĩrĩrĩ, na how come tagi yakwa nĩ ya blue na yandĩkĩtwo gender nĩ Mĩrũ na ti pink? Ararigwo, ararora failo cia mwana, arona nĩ maciandĩkĩtwo Mĩrũ ciothe. Anjĩra thiĩ mũke na mwana. Tũroka na mwana nginya hau reception-inĩ, na aramũrora we mwenyewe, na arauga hĩ kawagĩthiĩ atĩ areta ndagĩtarĩ ũrĩa ũreka atĩ ũramũteithia kũmũhe mwana. Rĩu kumania na hau niĩ thaa ici niĩ mandwarĩte ũũ, tagi ĩrauma opposite kĩrĩa failo ĩrauga opposite ũrĩa kũrĩ. Rĩu niĩ ndĩrenda justice yakwa. Kĩndũ kĩa mbere mũtumia arauga niĩ ndonio mwana, ndoririo nĩ wa gender ĩrĩkũ, ngiuga nĩ kahĩĩ, ndona kahĩĩ tondũ areheirwo a maitho na ngiuga ũra kahĩĩ. Rĩu ũmũthĩ matwĩta o rĩngĩ mauga ũguo. Ndamoria atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ ũyũ wamũheire mwana auga atĩ ararĩ mũnogu hakiri, atĩ nĩ aranogete nĩ wĩra. Rĩu atĩ nĩkĩo aranengera naci ũcio wake ũcio trainer, atĩ nĩwe arandĩkaga ici gũkũ. Ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, failo ũkahĩtia na bado tagi ĩno ũkahĩtia, how come ũkahĩtia indo ciothe atĩ? Tondũ niĩ ndĩrenda justice yonekane. Ona ndĩna OB bado, na nĩ tuma nao nginya kũu na twaria, na ũrĩa tũcirire niĩ ndinaiganĩra.
niĩ rĩu niĩ ndĩrenda DNA nĩyo ngĩtigĩtie rĩu niĩ ngĩone jaci yakwa na ngĩ tũgũciraga fairo ici ironekeire mahĩtia ha ndarigwo nĩ atĩa niĩ njĩtagwo Paul Mburu na George nĩ my friend tũrutaga nake wĩra hamwe na tũikara thĩ na Kiambu hospital na kĩrĩa marageria gwĩka nĩ marageria gũ-sanitize tugerie gũteithia George Hill ũguo kũrĩ nĩguo kũrĩ no George arenda DNA ĩkwo no thibitarĩ titerenda ũguo as a matter of fact matenda nginya tuone files cia mwana tarĩu ta Hawaii maraugire atĩ tũtingĩona indo icio cia mwana tondũ nĩ confidential gwĩ thibitarĩ but indo icio ci confidential ta gwĩ thibitarĩ na nĩ indo baba mwana abatie gũkorwo akĩ-access kana madam wa mwana abatie gũkorwo akĩ-access nona so bado tutirithikĩte na tũikara nao thaa ici ahũra wana no maratũthiũ after gũikara nao no maratũthiũrũrũkia gera ibairo yanyu na kũu twagera after gũikara nao bado maratwĩra tũgathiĩ kuo matuma fairo ndĩrĩkũ tũgacokia kũrĩa mauma so harĩ ona back and forth nĩũrona hii kuna back and forth na marauga atĩ mũtumia na pressure na ndathi thaa ici kwĩ mũtumia anjĩra hatirĩ ona ndagĩtarĩ ũmũtereire no marauga atĩ ena pressure nĩkĩo maũndũ maya ena pressure atĩ ndĩmweta na ndathi thaa ici to nyuma kuo thaa ici ndamũria nĩ ndagĩtarĩ ũkĩte marauga atĩ anjĩra aca ona hatirĩ ndagĩtarĩ ũkĩte ona ũmwe na hatirĩ pressure thimĩtwo no ndathi kũu tũkwaragĩria ndĩrerwo atĩ nĩ mũthime pressure atĩ ndige kũmũhe pressure atĩ nĩ ndĩramuonia atĩ mwana ti wakwa na nĩwe ũrauga kana nĩ aronete gakahĩ acoke one thaa ici nĩ kairĩtu tondũ ũrĩa ũmũhanĩkĩire nĩ ũndũ ũtarĩ wahanĩka na ndũrĩ wahanĩka thĩinĩ wa nyũmba itũ mwana wake aciarĩte mwana agathiĩ ndingĩ judge njuge either mũtumia ararĩ na mahĩtia either ndagĩtarĩ but ndagĩtarĩ ndagĩkorwo na mahĩtia professional-inĩ yake mũirĩtu onirio mwana mwana wa kahĩ kĩga gĩake kĩarĩ kĩa mũndũrũme no rĩrĩa acokire gũcenjia mwana diaper iria mekĩraga cia gĩthũngũ akorire mwana wa mũirĩtu arĩ mũndũ wa nja rĩu ingĩũria justice ĩhanĩke kwĩ mwana ũyũ tondũ nĩ ciana nini na nĩ ciana nini kĩhiko-inĩ monio DNA ĩkwo mũndũ amenyekaga mwana nĩ wake angĩkorwo ti wake thibitarĩ ĩtigwo nake ĩmenye kũrĩa kũmũtwara na angĩkorwo nĩ wake embrace mwana wao na magĩe na thayũ mandagĩtarĩ ma Kiambu matwĩra ũhoro wa DNA ya mbere maiga nĩ private nĩ 30,000 na twamera tũtirĩ na thĩna no tũrĩhe macoka maiga DNA ĩyo ĩngĩ ya thirikari megũconsult within 3 hours nĩ megũtwĩra ũrĩa megũtwĩra